Nwega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Umuthi ni muthenya wa Jumatatu. Muthenya wa Jumatatu twaria mũndũ ũhoro wa mĩciĩ itũ. Mũndũ ta nĩ akire ũguo ndagĩka igĩrĩ arore mũciĩ wake, aige mũciĩ wake arorete kũ. Mũciĩ wake ũhana atĩa. Andũ arĩa matirĩ makiuga kwa Kinyanjui kũhana rĩ, nĩkĩ kĩramũ inspire. Nĩ mĩciĩ ĩrĩa mĩũru kana nĩ mĩciĩ ĩrĩa mĩega. Na njũrie kĩũria haha na mũthikĩrĩria wega mũno mũndũ ũranjĩndorera. Nĩ mĩciĩ ĩrĩa mĩingĩ nĩyo mĩega kana mĩciĩ ĩrĩa mĩingĩ nĩyo mĩũru. Kana mĩciĩ ĩrĩa mĩũru nĩyo mĩingĩ kana mĩciĩ ĩrĩa mĩega nĩyo mĩũru. Nĩ kana nĩyo mĩnini, nĩkĩ kĩraria kĩngĩ. Nĩ kwega kana nĩ tũrarĩrĩria hihi maũndũ matarĩ kuo. No mũthenya twarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo successful marriage, mũciĩ mũkinyanĩru kana mũciĩ ũngĩrwo nĩ successful. Kĩhiko successful nĩ kĩrĩkũ? Mũndũ kũmenyekanaga atĩa gwake nĩ gũkinyanĩru wega. Mau nĩ matũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Namba itũ ya SMS ndĩ nayo nĩ 22488. No ũnjarĩrie kũgerera YouTube channel itũ ya Inooro TV. Ona ũngĩthiĩ Facebook page yakwa kana ũkorwo nako ya Kawaru, ndũmĩra kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kana kaũndũ gakũgiaga kegiĩ ũhoro wa mũciĩ. Thĩinĩ wa studio twĩna Reverend Joseph Kinyanjui. Joseph Kinyanjui nĩ mũtarani na no mũtungatĩri. No mũthĩ ndaroka na ngũbia ya ũtungatĩri, roka na ngũbia ya ũtarani. My brother. Yes. Unyandĩkagĩra hĩndĩ ciothe shalom. Shalom. Shalom ĩkoragwo ĩkiuga atĩa? Thayo. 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 Shalom, shalom. Shalom, shalom. Ũhana atĩa? Niĩ ndĩna thayo. Yes. Na ndĩna wega wa Mwathani. Nĩguo. Waiga ndigekire ngũbia ya ũtungatĩri. Ĩmũthĩra kĩra ngũbia ya ũtarani. No nginya ũcindanie. Tũratungatĩra kĩhiko. You're right. Rĩu ndĩrĩ mũtungatĩri wa kĩhiko. Nĩrarĩ na igongona kũrĩa Voice of God Church. Voice of God. Ũnjĩraga harĩa Kĩno harĩa Kĩno hau stage-inĩ ya Kĩno. Voice of God Church and Ministry. Church and Ministry. Mwathani igongona thaa cigana rĩmwe ndĩrĩũka just nĩ ũndũ ũrĩa wananyitĩrĩra ona ndĩrĩũka rĩmwe gũthoma na inyuĩ. Niĩ no ngene mũno ngĩũka na nĩngakũhe handũ warie. Mwathani thaa cigana nginya thaa cigana? Service ya mbere yambagĩrĩria 8:30 kinya 10:30. 8:30 kinya 10:30. Ĩyo ĩngĩ ya kerĩ kambia 11 kinya 1:30. 1:30. Very good. Na kĩgoco kũu nĩ kĩnene mũno. Rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma nĩ ngamba kũrĩa Bernard wa Marema nĩ pastor wa PC ũkoragwo kũrĩa Missouri kũrĩa US. Ndĩmwĩre ta kaũndũ karĩa ngũthi kuga. Yes. Ndĩgĩthiarikana namba cia magũrũ-inĩ. Tondũ niĩ kiugo nĩ ndĩkĩũĩ, no nĩ ndiĩtaga quotation ĩyo mũtaga gũkũtia atĩ nĩ exactly which verse rĩ. Nĩ kangia. Nĩ ngagũthomera hau. Rĩu ũrehe ndũmĩrĩri na nĩ ngagũthomera. Rĩu rĩ, kĩhana atĩa? Kwĩna thayũ. Yes. Na nĩ nderwo ngũgeithie nĩ mũtumia wakwa. Nĩ ndageithia. Lea Kinyanjui. Yes. Ũcio nĩ fan wa mbere waku. Atĩtagwo? Lea Kinyanjui. Lea Kinyanjui. Pastor Lea Kinyanjui. Nĩtũkenaga nĩ ũndũ wa gũtungata njamba ĩno. Nĩkĩonaga njamba ĩno tũkĩmĩta na ĩgakorwo na ũgĩ mũingĩ mũno. Rĩu rĩrĩa twaria ũhoro wa mĩciĩ, twarakorwo tukĩria ũhoro wa mĩciĩ na njĩra ndikĩru. Yes. Nĩ mũthenya twĩyũria atĩrĩrĩ. Na nĩkĩũria ndoria mwĩroreri. Mĩciĩ ĩrĩa mĩingĩ rĩ, kana mĩciĩ ĩrĩa mĩega nĩyo mĩingĩ kana ĩrĩa ĩkinyanĩire kĩhiko ĩrĩa ĩkinyanĩire kana nĩ the other way round. Hihi kũringana na ũthuthuria kana ũrĩa wonaga. Mĩciĩ ĩrĩa mĩega nĩyo mĩingĩ. Ĩrĩa mĩũru nĩyo mĩnini. No rũkĩko mwaka gathũkagia guothe. Gathũkagia guothe. Na ndoiga ũguo tondũ ĩrĩa mĩega yathũka rĩ nĩ ĩthondekagwo. Na ĩrĩa mĩũru ĩngĩenda kwagĩra no yagĩre. Na ĩno mĩega rĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩharĩrĩria mũciĩ wake ũgwe. Ũguo ĩrĩa mĩega nĩyo mĩingĩ tondũ kinya meciria-inĩ ona mũciĩ ũcio ũgwĩte agĩciria eyũragia nĩ atĩa ingĩka kwagĩre. Ona akĩcaria ũngĩ aracaria ũngĩ ũkorwo wĩ improvement ya ũrĩa warĩho. Koguo ona kaingĩ nyonaga atĩrĩ mĩciĩ ĩno mĩega rĩ, andũ matira makĩandĩkana gũkũ bara-inĩ. Acio no makoragwo makirĩte biũ, ona nduonaga hihi mũndũ akĩenda kuonania gwake nĩ kũũru. No ĩrĩa gwathũka ucio wathuka nĩ woroka gatwĩra gwa Kinyanjui. Kwanja agacoka gatwĩra rĩu thikũ icio gajĩka kwa atĩrĩrĩ pastor. Ndikani ũgĩkoragwo TikTok. Ndikũra ndikwa atĩrĩrĩ na gũkũngĩ. Maraiga atĩrĩrĩ kwa Kinyanjui nĩ gwathũkire. Mũirĩtu aima ũhiki-inĩ rĩ kana aima kĩhiko-inĩ rĩ oka na gũkũnja akahũrwo mbica rĩrĩa arĩ kĩhiko-inĩ na akonania rĩrĩa enja wa kĩhiko. Ĩkoneka tarĩ kuo kwega na gũkũnja. Rĩu hĩndĩ ciothe rĩ he mũndũ oigĩte atĩ the grass ĩkoragwo ĩhana ta greener na gũkũnja. Kĩrĩa ũtoĩ andũ aingĩ maikaraga magĩciragia nĩkĩo kĩega. No merĩa ĩho nĩ atĩ kĩndũ kĩu ndũĩ nĩkĩ kĩgeraga hau. In fact mũndũ moigire atĩrĩrĩ na gĩthũngũ nĩ kuga the grass is greener on the other side. No ũguo nĩ kuga either ndũramenya nĩkĩ gĩtũmaga nyeki ĩyo ĩkorwo ya green. Tondũ imwe no ũkorwo nĩ sewage ĩgerete hau. Nĩkĩo nyeki ĩrakũra na ti healthy.
no andå aingä nä megwiciria atiriri ehe nä greener na nä njega tondu kwä maä mega no rĩmwe nĩ ũkoraga ũguo ũrakora tiguo tondu andũ aingĩ mapostaga mbica ĩrĩa njega no matituonagia mbica ĩrĩa ya matanakinya hau kana magĩkinya hau kana thutha wa hau no mbica no yarie maũndũ maingĩ no gũthondekwo gũtirĩ ũndũ niĩ njugaga ndionaga kũrĩ ũndũ atĩ ũtangĩgĩa na solution kĩhiko no kĩgĩe na solution mũndũ wothe ona mĩrimũ ĩrĩa twĩragwo ndĩrĩ ndawa rĩ ndĩkĩrĩ njĩra iria citũmaga mũndũ aikare na condition ĩyo na bado agaikara full life ũguo na kĩhiko rĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka atĩ gũtuĩke kĩhiko gĩkĩ no kinya gĩthire ehe tũtingĩkinya hau he mũndũ raiga atĩrĩrĩ mboma nyingi ziko ICU yes gucia akimini cia ICU ri nima nĩ ndwaru no cithondekwo ĩni we nĩ wĩtĩkĩtie wanjĩrĩria gũtirĩ rũtetĩkĩtie gũtirĩ rũtangĩarĩrĩrio na gũtirĩ ũndũ ũtangĩarĩrĩka no rĩu nĩ kũringanaga na rĩrĩ kũrĩ andũ maragia makoiga atĩrĩrĩ nothing goes wrong many things start wrong okay ũngĩkorwo wambĩrĩirie ũru rĩ ndũngĩkorwo atĩ wambĩtie na mũthingi wa nyũmba ya mansion nyũmba ĩtarĩ na ngoroba ũcoke ũgĩkinya rental rĩ wĩcirie ũmĩigĩrĩre ngoroba angĩkorwo foundation nĩ weak o ũrĩa ũkwambata noguo ĩgakoraption na hinya mũnene ũguo rĩ kĩhiko kĩngĩheo foundation nĩ njega kĩhiko kĩngĩheo mwarĩro ũrĩa wagĩrĩire gũtirĩ ũndũ ũtangĩcovĩka ũndũ wa mbere kĩhiko rĩ kĩbomagwo kĩambagĩrĩrio nĩ wendo na wendo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩ maũndũ ndorangĩte kũrĩ andũ meciragia wendo nĩ aspect ya emotions rĩu ndakira ũguo nderirĩria mũtumia mũna kana mũirĩtu mũna ngeciria ũcio nĩ wendo iyo nĩ level very preliminary nĩ ya kĩambĩrĩria na ĩkũraihu mũno tondũ andũ othe arĩa tũcemanagia nao rĩ ground nĩ wendo tareke ngũrie kĩũria wanjĩra koguo taru for example mũthingi angĩkorwo nĩ wanjĩra cuma nĩ twacita pillars na columns angĩkorwo tu nĩ wendo rĩ no wage gũsustain kĩhiko no wage gũsustain nyũmba ya kĩhiko ya nyũmba ĩyo kĩhiko tũngĩtũkũmĩta nyũmba wĩ wika wendo tu na merirĩria ona gũtirĩ kĩhiko gĩakagwo na wendo haya yakagwo nĩ ndũ kĩhiko gĩtiakagwo nĩ wendo na mũthingi wa kĩhiko ti wendo wendo nĩ wa andũ in fact na maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ tiga mũtumia kana whatever mũndũ as strong as mũndũ nĩ mũndũ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩendete we mwene tũkerwo atĩrĩrĩ kinya Ngai nĩ wendo ũguo kĩhiko gĩtiakagwo igũrũ rĩa wendo gĩakagwo igũrũ rĩa kĩ na kĩhiko rĩ gĩtitũraga nĩ ũndũ wa wendo kĩhiko kwendana nĩ kwa andũ othe kwendana nĩ harĩa andũ othe mambagĩrĩria atĩ tũbatiĩ gũkorwo ngwendete nyendete ũcio ũngĩ na twendaine no rĩu tũgĩũka thĩinĩ wa specific ya atĩ nĩ ũgũtuĩka my marriage partner mũtumia wakwa kana mũirĩtu ũrĩa ũrakĩũrio kana mwanake ũrĩa makĩũranĩtie nĩgetha ũtuĩke mũtumia wakwa nguoe kĩhiko-inĩ rĩ tũtiraria ũhoro wa wendo twaragia ũhoro wa vision tondũ kĩhiko rĩ no kinya gĩkorwo na njĩra ya kũrĩa gĩathiĩ mwathiko no kinya hakorwo na the destination na destination ti wendo destination nĩ kĩrĩa tũrenda gũgatuĩka twahikania nĩkĩ nĩ ũkuga ta rĩu ũngĩũria mũndũ atĩrĩrĩ ũkahikania rĩ no akwĩre ngahikania ndakinyia mĩaka 25 ndona mũndũ kana ndona wĩra kana nda achieve maũndũ maigana ũna ndakwĩraga ndona ũrĩa nyendete akũgwetagĩra maũndũ maigana ũna ĩyo nĩyo ĩtagwo vision andũ othe mahikanagia nĩgetha ma achieve a vision kĩoneki kĩanyu nĩkĩ gĩgũtũma niĩ njikie mũndũ mũthomu kana nĩkĩ gĩgũtũma ndahikania njokie mũtumia wakwa thukuru nĩkĩ gĩgũtũma niĩ hikie mũndũ wĩna mĩaka ĩno nĩkĩ ndĩrarora hena vision irakũguide kwa mũndũ no ende anyone else no ndangĩhikia anyone kana ndagire kũhikĩra anyone wendo nĩ rĩathani no kũhikania rĩ ũhikagia a specific person ũguo nĩ kuga andũ aingĩ arĩa maigaga atĩ nĩ wendo ũrathirire nĩ kuonania kĩhiko kĩao gĩtiakĩtwo mũthingi-inĩ ũrĩa wa gũtũra kĩoneki nĩkĩo gĩtũragia andũ koguo wendo nĩ ũthiraga that's it ona any institution ona government nĩkĩo ũiguaga kinya ta rĩu thirikari rĩ ĩkoragwo kinya na blueprint ĩtagwo vision 2030
iyo niwe tumaga leader atonya agaikara agithimagwo ni vision ya bururi na mawatho maingi magikirwo ri ni maroraga kioneki gitu ni kiriko ona institution teno ya Royal Media kunikyo ni guikara wira-ini guku ngikabutwo tondu he uri ora contribute to the vision no thimagwo na vision iria kioneki giaku ni kiriko ono honokio is the vision iria twinayo ati kuri ni tugakinya na ni tukarihwo na ni tugatuika that vision ungihika ni utari na kioneki neno niyo ground ira muthuri na mutumia mabati kuikaraga makorani atiriri twarikanire tugiuka kwenda na atiriri nie ndirenda tukagia ciana ici tungienda ciana citu igathoma kinya hana tungienda tugateithia ciario tungienda tukagura kina tungienda family itu igakorwo you are communicating a vision in fact mandiko mwaritanaga atiriri Mr. Jeroge ati mutumia okaga muteithia ngai riria arorire Adamu ri na Adamu ari mundu very intelligent or ari perfect mehia matiokite ngai erire Adamu ni ngukumbira muteithia waki obagwe muteithia tondu ngai ndoigire I'll build I'll create or I'll make for you a lover amwirire atiriri I'll make you a helper, a companion companion ni mundu rio twaranaga nawe ugithiko mutirithania nawe ungigwa rege tutirithanie ri uroiga ni thafari tugwatite gikonyurite gunyurikite guoko ri niwe kunyitirira okay na korwo ndingihota kuruta ngacibо mwena uyu ri niwe ukunduta unengererie na guoko guku ucio niwe mutirithia niwe companion na nikio gigutuma orucini ndokirari ni ngurania na mutumia wakwa atiriri uroimagarira ku tondu twina kioneki kimwe kiuria wajira atiriri koguo ri kwenda no nyende anyone no kuhikia korwo ni ndihindi ya hikanio ngenjira hikie mundu to nginya korwo ni wendo mundu twina kioneki kimwe vision mate nduhikagia lava love not to make it atiriri lovely is a product ni itunda tungiheana ngerekano ya muti wa matunda ri muteguo mwenyewe ri niguo kioneki matunda ri itunda ri mweri ciaragwo ni andu mena kioneki ri ni wendo ona uigua kinya guku wira-ini ukuga atiriri ni nyendete ng'ania i ndurainaga ni umuhikitie uroiga tondu uria mwikaga nake ri mweka show haha na Kamauri there is always a vibe mwatwarana na ng'ania ri there is that thing iyo ni product love is product umuthira choke ciuria cia wana yes mwiroreri ni gakinya kaida ga gucokia ciuria cia kwiria roria uko thiini wa ciuria cirimwe mundu athomaga ukoria kana atiriri no muturaria maundu megie horo wa wendo kana no turaria horo wa kihiko nie turi ahonoku no muthuri wakwa manyitanire na nyina makihura bara na ngwataniro yakwa gitio uhonokio thayo ni ciathukire na ngirora BP ni guciararia horo wa gutengera thakame tarike njokere kire kiwega turi ahonoku no muthuri wakwa manyitanire na nyina makihura bara na ngwataniro yakwa gitio uhonokio thayo cigithira ngirora nginya BP is unfortunate na ngai ahonie mutumia ucio no njuge atiri Mr. Jeroge uga thiini wa kioneki ndaiga mundu ndahikagia lava mundu ahikagia vision mate thiini wa kioneki ni gukoragwo na andu aria me haha mbere metagwo vision bearers ri neo ingiaria na githungu kiginjugi atiriri they are the primary owners neo metagwo co-owners kana neo directors a kioneki na kihiko ri tiki andu eritu aikoro kihiko kiratungata kioneki ri nikihutagia andu matiganite na riu hau niho nyina arokira nyina wa mwanake ri arokira hau ni stakeholder no ni gufati gukorwo kwina structure ya gutongoria kihiko giki nigetha gikakinyanira tondu turaiga atiri kihiko giki ri kibuilditwo kioneki-ini tweranire ati ariria twahikanagia watuma ndeciria atiriri korwo ni mucie wakagwo guo ri hewira itangiruta guku wira-ini guku ndandi wira-ini ku he mihaka itangikira he handu no nginjira ngwira ihe hauti hakwa ni hang'ania gigicaina imwe na so that is very true ati onago ni muciari ni stakeholder no he mikira atangikira aikoro kwina structure no mu that's it uguo ri ene kioneki no
tondu agikorwo mwanake biashara-ini ya nyina ri na hikirie mutumia oke masapoti kioneki kia mami wao ri uguo ni kuga nyina ri niwe mwene uguo aya ni arutia wira andikite na ikorwo ni arutia wira ri mwanake no agisaidi na mami wao muno agikorwo nake mutumia ndara capture kioneki kia biashara ya nyina ito ni kuri andu mandikagwo kambuni-ini ya aciari yao no agikorwo ni uhoro wa ati kihiko gitu ni ithueri twanyitanire tukirana atiriri nyandikitwo ni mami tuiga ati nothing goes wrong many times it starts wrong tukihikania ri ni ndakwirire uroka turute wira biashara-ini ya mami ndirakiuga niguo ndirageria kuheana muhano turaruta biashara-ini ya mami no ndunahikira mami na niĩ ri ndihikanitie gwitu tareke ngurie pasta tondu ya njira aire ni ahonoku ni na muthuri wakwa turi ahonoku koguo nginya uhonokio ngiakorwo wega no ukorwo ti matunda mega ma muti uria tukwaragia horo waho wa kihiko ona kihonoko ri no stakeholder wa kihiko kihiko nikio primary nikio muti uria uraciara ni matunda uhonokio mwega umanaga na family healthy uhonokio uraruta wira ati nitukwira na my wife umuthi turathie guthoma kuna kana umuthi nitu fast ni tondu hena relationship ikoretwo njega nikio riu kinya ona ndakinya kanitha-ini wira uria hetwo ni nguruta na thayo uguo ri kinya kihonoko aciari aku na mbeca na wendo macio mothe ni matunda ma kioneki kiraruta wira uguo muthuri uyu na mutumia wake ni mabati maikare thi morania atiriri by the way tondu sometimes ni undu wa gutuika misled Mr. Joroge ni ukoraga muiritu tondu ni eririria mwanake ri kana mwanake tondu ni endiriria muiritu mendana tondu wendo ni emotional manyitana ki emotions ri makoiga ni tuhikanie uguo ni bypassire kioneki no mucoke metha-ini tondu riu kwanja ona mwina advantage ni mutiracaria mundu ungi kando acio angi othe meguka gusteithiriria kioneki kianyu mwirane atiriri ikioneki gitu ri ni kiriku mami arokira ha turoranirwo na mami niki undu wa mbere mami ni mundu special muciari umenye ndungihota guthura muciari ucio winake niwe waku ni haha harokira tukoranwo na mami turoranwo na baba niki ni twambe twiyurie ithue twiya nigetha riu mutumia toyo ri BP yake ri itige gutuika threat of life tondu taru ningi akirwara no nyumure garamika mukugaramika na mutumia waku angituika ati no akinye handu ona atuike ati ndaratura muturire mwega na ni wamuthukiirie muturire you will ever be guilty ungikinya ati hau na no ukorwo onawe rucio rwaku no wikore ni uramubatara he handu mami atangikira mutumia waku niwe ungikira riu kiuria ngoria atiriri ni maraikara thi makorania mami turorania nake ki nigetha maigirire kioneki metha-ini na mami wao aikare haria agiriire mami wao ti primary ni one of the helpers secondary part ya kioneki kiuria kingi yes ni Njoroge ndamuthikia mwina pastor ri I'm very confused yes is it okay to get married as a second wife tondu ni ndarora ndeka mathabu makwa ri kabunira murari uhoro wayo ri yes ni ndikwenda gukorwo ni director ngwenda gukorwo ndiri umuruti wira kuu tondu wakijira atiriri yes primary ni muthuri na mutumia yes they make a decision ya guthi na kioneki gia gukorwo na mucie na niguo twautua tari muti kana nyumba ruko kire andu angi magukenda guka guthambagia kuu tondu arakiuga atiriri is it okay to get married as a second wife na gucia ni mathabu yakite nikite mathabu yake akona atiriri ni ngithie ku data second wife kana ingihikio data second wife ni guikara wegega kiuria giki no ndigicokie ki direct kana ki philosophical a bit mwena umwe wa philosophy ni atiriri andu aya ene kihikori andu eri they are equal partners umenye muthuri na mutumia makoragwo me co-partners na ni equal partners ni ndingituika mutumia na mutumia ndangituika nie no twanyitana ithue riri tuka advance kioneki gitu kiuria ni atiriri agikorwo ni turenda mundu ungi wa gatatu oke atuike ako-ona ni hakoragwo na agreement ya ithueri ene kambuni uguo ni kiuria giakwa ni atiriri mutumia ni etikirite ahikiririo muhiki ungi kana igukorwo ni muthuri mutumia wake aramwira atiriri ni nani no ngihike kungi ngikorwo na thuri eri we na muthuri ungi ithoro hau no ukorwo no monanie kiuria uguo me hau uguo makiuga atiri ni no witikire ngisheage
ngagiceo niwe na uri ungi uguo mutumia na muthuri no maikare thi morani atiriri ni turabatara mutumia kana ni turabatara partner wa gatatu wina equal powers na ithui tondu mutumia ri oka ahike ku ekuhika ena authority ena hoti ta mutumia wa mbere na ni kuri andu mahenagio muno makerwa atiriri ati ona ndahika ni ndirimenyaga we niwe mutumia wa mbere ni ngugutia my friend warikia gutonya mundu arikia gutonya onene-ini ona ateti kihiko-ini kokana tari ateti magiuka na gutwenderia manifesto magitwira uria mageka marikia kuingira mamenye tamu ni ya miaka 5 orocio ni mariki ona laini iria marakuhete ya namba ni gucenjie cenjagia tondu ndona atumia ha makinjira atiriri muthuri akindikatia ajira maundu maingi muno na akanjira maundu maria ari njikagira no arikia ndaingira gwake kwanja ndohanda ndagia kana maundu mothe akariganirwo nginya kuinuka tene gugariganira maundu macio magathira na nikio kurabatara ukorwo unego nikio tukoragwo tugika uhoro wa kuhikania na tukibangira andu marahikania Mr. Njorogeri he kindu gitagwo premarital counseling ri ikoragwo ya kuhingura mundu endwa aya eri maitho na ndikoragwo ya gutuma bakahikania premarital counseling hatiri handu tusainithagia certificate cia kihiko. Certificate is the last document muthenya wa hiki kwira thirikari na kwira igoti ati ni de committee thiini wa kioneki gia kona mutumia ati ni tukuruithania wira. Premarital counseling twikaga nigetha riri we umenye mwendwa waku weakness na strength ciake nake akumenye nigetha o arrive to a decision. Haya ruha hena uyu niwe direct wekaga muno nikugweta oguo ke ngori kiuria atumia ringi manyandikira ha maranjira muthuri wakwa ndaragia nigukira ki ona amuri undu nigukira no ru arenda aragie koguo wabe wajira moda nyambe understand strength na weakness ya mundu kumucenjia ni easy kana ni kumucenjia ni no uge ni no ithukia maundu kugeria kumucenjia aikare uri urenda thiini wa mundu ri tondu wanyita no urenda uri thiini wa mundu ri kuri maundu utangimucenjia heindo twitaga temperaments temperament ri ndungihota gucenjia mundu aikorwo mundu ni sanguine ndungihota kumutua choleric kana melancholy mundu akorwo we ni mwaria ni mundu taru sanguine ri ni mundu very talkative ni mundu kinya ona wa mutiga haha ri taru ungimuiga haha na ndumurehere umutu ati we ni wa guthomaga mohoro mathaa mari kinyaga haha ona kamera kamunyita ate haririirie tondu araria na cameraman sanguine ni mundu wa andu kari ni ratema sanguine na ndukumukora hangite around na guku guo gate-ini arageithia andu we endaga aigwo kundu ucio no sales and marketing no akuria thoko kwaria na andu uguo mutumia waku ri angikorwo ni sanguine ri ndungihota kumucenjia ati umutue melancholy matuikaga ni tandu depressed na tuitua na niega muno melancholy angikwenda atuitua ria gukwenda riu ukamuria gararo akwendete akiringa 8 ndacenjagia aikaraga uguo nake gutua itua kwa undu muritu muno no aritua ni farm no sanguine egukwira uria wothe urenda kuigua riu taruga amotengire kihiko ni tukamba kanya muthuri wako kana sanguine kana melancholic kana ni wengi choleric ni kosirinya na phlegmatic riu akoro ni ndakigire na muthuri no tondiote kum expose to all the stimuli dia muiketie kundu guothe kuria tungiota kumutest wega hindi ya marakara kuhara kugia muhiki ungi maundu macio dia mutest tengamenya angiri atia kwagia maundu maritaritu ri riu mundu ekaga atia taha tondu guciara njuria atiriri riu njirage kihiko gitari miario ri kiu ni kihiko riu hau no tugukaga atiriri hari maundu utangicenjia mundu taru temperament ri we did not choose to be sanguine kana gutuika phlegmatic for example so he maundu turabatara guikarania namo riu ekoro muthuri ti mwaria ri muthuri uyu ati point yake agiuka no akorwo hi ni choleric we ndari na maundu maingi na aikorwo ni kurathie na mbere wega ri ndari no ndungi no haria hatarathie wega hi ni ukuigwa igatiriri na no muthiri uci stress ubi kana na tutire na bia cia kuri harutia wira ndararia maundu maingi riu he undu ungiteitheka naguo guteitheka ni atiriri muticereirwo menyanai hau niho tukuga premarital counseling exposaga mundu
kuri kumenya your partner nigetha mari utangicenjia ri you devise ways to live with them na mari ungicenjia ri wambiririe rugendo rwa gucenjia uguo ona andu aya ni hari na no njuge ati tukiaria uguo turaiga umuthe turaria horo wa kihiko kiria kingihotana na kirugamite ri undu mwe ni ucio wa communication na communication is key na muthuri ni afatie amenye atiriri riria agite kwaria ri mutumia wake ri ni areihuriria maundu na tondu no ahote kwaria ri kai gutangigia na structure cia kwaria just to add on what you're saying igiongerera riri ikiuga atiriri the two partners tondu ni matwikire partners ati edwa ni one. Yes, people can love each other na kuja but maigira kihiko ni mwanya rumu atwika partners. Haya, when your partners ri mutiketa ku create kana we wona ndwaririo o create an environment which enable the other person ahote kuyaria kana kuga tondu mweri waragia cigo cia kwikamba ikaigo kando cigago na haha. Yes, ana thuri ngi no ngwire tondu twaragia nao majira atiri ni njuga kaundu na ringi nguga atari itheru akandikwo handu hakiri-ini niko kagacoka kuhuthirwo hindi ria gugoka kiundu. Yes, ona wikaga no wanjiraga ona ni ugaga na nikirike wigite kaundu kau ritari mwe ruko na thuri ngi ni makinyire handu makaga matikwenda kwaria. Yes, ni ndu waria cigo ciao cia oirwo. Yes, thiini wa kioneki kia kihiko ri twi partners ri we are not competitors. Ti gucindana turacindana no mwega na no muru thiini wa partnership ya kioneki no kinya nie ngorwo nie njigeragia muno gutuma kioneki gikahinga na kioneki kihingagio ni the strength of the partners. Uguo agikorwo muthuri wakwa ena weakness ino ri kana mutumia wakwa ena weakness ino ri ndifatie kumihuthira kumuhura ndifatie kugatha weakness ciake ndimweterere tari njugu manjacuhagia ati nigetha ru muthenya wa kinya ngamuringa no ndimuringe no ndimunine andu aingi thiini wa kihiko Mr. Njoroge ni kuohaniria mohanirie ona andu amwe thiini wa kihiko mundu igagira ni toria nyau igaga kamutingo kana ngarike kamutingo uhitio kinye kana tharia njata na nie ndamenya ni ndahitirie nduraga ndi njera undu wothe ona nderwo ndige 500 ndigaga ngiri ngigeria gukava uru ndekire tondu am fearful nduire njera ni gwakwa to ni menyaga ni ndanyitirwo ni mutumia ni oire thimo yakwa na akimenya undu muna na muna uguo ri ni ngutura de manipulated uguo hatiri hindi ngonania wendo wa ma gutiri hindi ga respond genuinely njikaga kiundu nga overdo ajira no muthi ndona ta ngumira wira tene tha 10 ni ukuhota ndukimenye kana ni ukunjoya ni ngukanja micamanio ya bata ya wira nigetha ngorwo hau tha 8 nigetha ndimukenie ndire free nigetha ndimwire atiriri by the way unfortunately ndina mucamanio rabia 3:15 no riu ri no ngutumire cia Uber kana no njurie ndereba kana ni egukuoya ndurahota ku negotiate tondu hari undu wekire ukinyitwo nake mutumia waku ni umwe atuire akuigeire bara atuire agwetagira kana muthuri the other way atuire etereire muthenya umwe riria kanina mutumia na kiundu kiria as partners weaknesses ufatie kujali. In fact the way to solve kuri adu partners njira ya go solve weaknesses agikorwo hari undu wakwa utangicenjeka ufatie kujaliria my strengths only strengthen all the more tondu he weakness itangicenjia. Haya rukiuria yes kuri andu maraika nemene meka 22 23 na weka nginya uhiki wa kanitha ni urona ta makinyete level understanding ino twinayo ithuĩ ni nawe tondu tugikagitie matuko ya kumenya ati wendo ta ugo Charles wa Sabasaba rajuria kuikia uthaka tu ni mutino tondu ingi ni maroraga uthaka muno muno renda ati akagia ciana thaka bathi athuri na atumia ile tu marega ati ndacaria mwanake muraihu murungaru nigetha ciana ciakwa igako na jeans icio kana mundu strong are those icio ni no to ciiteira twitaga atiriri kioneki ni anywhere with the vision tari muthuri no ngenda muhiki mutungu kana muhiki muceke kana muhiki mweru kana muhiki muiru. Is that a vision for a man? Angikorwo wina kambuni teno ya guthoma mohoro no kihiko uthaka na wendo cithiraga mwanjia guikarania akorwo kihiko ri kwa mohoro ri ni ugundu muthaka na muceke muceke na mweru no taratondoira maundu ma muthemba ucio no tondu kambuni ya kihiko is about life
uthakari uheanagwo ni Ngai kwera ndio koraga atiri na tiko kotina drought ni ndigetha wongerere ndio koraga kihiko ni kiratorio muno ni kana ndora mara succeed kihiko ni ara twiciragio na matangi hota ringi mena ona tio njuhiga tio ari athaka muno tio ari mena maundu manene na physical appearance is very temporal ni kindu githiraga na uthio ni deceptive ni uhenanagia muno tondu riri Mr. Njoroge nyumba githe ndiheaga ikungi ukondo mutumia waku atuthukirwo ndanona andu meke methiini wa laboratory chemical ikaripoka igakucina kana no kahingura ngari haria mbere ririetaini ukahea mundu angikorwo mutino-ini ahieri kioneki ni giathira gia kihiko tondu ndahikitie mundu mweru muthaka ndirirugamaga nake micamanio-ini uguo kando na agenda ria tukwaragia ya kambuni ngithi kuhamba ngari andu magakionana ningiri na cuma ndito iangihiari will that be the end of partnership kana ndiri muhithaga tabangi mucii ati tondu ndikwenda andu mamenye mutumia wakwa ni ahire ndari matu kana muthuri wakwa ni arengirwo iniuru macini-ini cia guthia ndikwenda oneke partnership ni guthira iguthira uguo ri kihiko gitiakagwo on the physical fitness cia andu kihiko ni kio njugire kihiko ti uthaka it's not a contest ya beauty kihiko ni vision kioneki giakwa ni kiriku ndirenda mundu uhana atia kana nduonaga kinya andu mahikagia andu mundu wina disability ya muthemba uyu kana mundu wina wathe ka muthemba uyu no mundu ucio karigagwo ni kionire mundu uyu it is the vision ya kihiko kiao na riri andu taciari na aratari ni marega ku understand kiwa njira karigwo ni kimwiranaga no cio tari hongo njira atiriri haha mutumia wakwa igani muhonoku ndamwira hoithie akarega ndenda rurore muciruti muciru ruri kionekie ona ingithie maundu ma biacara kana micamanio ya wira anegenagia na kunuma mbere ya ciana haya kinu kiuria kimwe muthuri wakwa ni pastor ndo gutindu mungibanga nake iciro njiria ni consequences itiguo haya okay araiga atiriri wendo niguo wa mbere kioneki ni namba 3 aranjira we etagwo Karanja kuma Githabai cokeria combine ciri ci 3 iyo ya kuma Githabai ri no nyambe ndimwire atiriri wendo ri is a product wendo ni guthondekwo thondekagwo kindu kiria giothe uthia kuoya supermarket ni guthondekwo githiete process nigetha kirikirire uge this is a chocolate bar nigetha uge ino ni thwiti niyo ni product wendo ni product otherwise tani andaririe wendo ni ki wendo is a feeling and for me to feel nice I don't know guturaraniria wega twina gitio is because you are making the environment ikorwo na feeling yondu tocio otherwise kinya no turakare kuri undu ungiuka turakaranie ino ni emotional feeling uguo wendo is a product kioneki is not a feeling kioneki ni undu uria turokira rucini tukorania twathie ku we mutumia wakwa niki tondu hari maundu tubangaga nawe na we niwe ingira maundu makwa mothe na ndungi sabotage tondu twathie rugendo rumwe na nduracindana nani your success is my success uguo wendo ndu kihiko gitingikorwo ho gatari wendo no wendo ni product ungiona kihiko giaku gitira produce itunda ria wendo then your vision is not working okay iyo ni maki imwe nake mutumia uyu urorio ahoe akarega ode no nyambe ndigwa atiriri Ngai na Ngai niwe mwene kihiko ri na Ngai niwe uthondekaga niwe weheragia irima angikorwo ni arerwa hoithie ri kai mahoya-ini macio atangi trust Ngai ere Ngai muthuri wakwa uretikia ati no ndimuhoere na kanjira hoe ri agwete ru maundu macio matuma kihiko kirituhe kana we angikorwo ni guki ni kuri andu magithia kanitha na aikorwo ndoi kuhoya ni abati kwira muthuri wake atiriri no hindi ndirathie na mbere kurutwo kanitha-ini ndire ndirakinya undu ingihota kuhoera family no rungireciria muthuri ucio aroria kiuria kitu ne aramenya mutumia itha ni kurega riu mutumia uyu ni ikare thi na partner wake amwire atiriri ni ndegaga kuhoithia to ni menyaga atiriri mahoya maitu gutiri guru mathiaga na ni kugerio koragwo kingeria kana tondu ndingienda gukuhoera marie masofa hau hena undu underlying na hau hangi horio atiriri ati pastor nderikaga gutiro tungibanga na mutungatiri no jaria Mr. Njoroge tondu ni ndi mutungatiri atungatiri maita maingiri
nĩ twĩciragia to nĩ tũrarĩrio nĩ Ngai rĩ nĩ tũĩ maũndũ mothe tukariganirwo atiriri ona ndiraigua kuma kwĩ Ngai ri mundu uria ndirera no ukorwo ndiraigua kuma kwĩ Ngai uguo no kinya ngerie to break it down to the simplest uria understanding area mutumia wakwa ange understand no ru ningi no wega ningi kwĩyũria atiriri mutumia wakwa kandahikirie uyu taiguaga Ngai na ndi mutungatiri kioneki ni kari atia kwari no ni kuri andu angi tutuikaga tungatiri turikitie kuhikania Mr. Njoroge uguo gakora there is transformation ya kioneki ati ngikuhikia ri ndari businessman no ru twathiaga na mbere ri God is calling me ni kurabatara gukorwo na negotiation partner waku ni wega kumwira atiriri na nie ni ndiraigua Ngai akinjita na ritana-ini riri ndirenda tukinyukanie nawe tondu ni gukorwo igicenjia no ko ndirari full time biashara-ini riu ndirikoragwo ndi part time mwena wa biashara tukaraniria communication is very key na no wega kumenya ningi undu ungi witagwo companionship ni ati mutungatiri ona wa watuika mutungatiri tuge ndurari mutungatiri no watuika mutungatiri Ngai ndari ari ati ute mutumia kana wage guthikiriria mutumia waku nake mutumia ri ndabati ku work so hard nigetha a destroy ritana riri ria muthuri gutibati ukorwo gugithio guo tubati gukorwo tukiurania atiriri tondu ru ino ni transformation yokari ikufiti ha thiini wa kioneki gitu tondu mathaa makwa ni mathira kiria ngukuria ndugacokie yes muthuri wakwa twahikanirie miaka 30 mithiru akianjia riu ni aranjirie guthie kanitha wa ACK na ara insist no nginya ndimufuate na nie ngoretwo ngithie PCA na ndinginya mutumia wa Girodi kiu ni kimwe kindu gacoke ni ndu wa mathaa ukinyita nigetha ugakinjigira niguo haya agikorwo muturie tu support athuri itu kana atumia itu ni ndu wa weakness cia tukamanyitirira agikorwo weakness yake ni ubanire kiura kio ndigacokie no go second that kibwege icio cieri second 30 only tondu second that peke yake tondu kama ni aracoka gutire weakness ya ubani bacio ni mehia andu ni madire na issues ugatiriri ni wina last ya iguru muno kanera mutumia waku ndekaga no mwifangei nigetha mutorie ndaimono weo hakanitha ndimurumirire na wa hakanitha ri ikarai the muiguane tondu no ukorwo utongoria uri uhetwo hino wa miaka iri kana kuria nake uyu ri ndari ara stabilize ona nduri uramenya kana ogu arathire ACK ri ekunina mieri 3 ningi oime wikore watigwo wiku wi wiki it is a partnership ikarai the muige fact na principle metha-ini ati nie ni nduite itua ukorwo ndi kanitha-ini uyu na nie kanitha-ini uria ngoragwo ri njeterera iraya ndi mutongoria guku na ndiraima thiini wa Girodi kana ihinda riri utongoria ihinda riri na ujoin you kana nawe ri ona guku ndiri atakiri kihiko githi to ukiona kuo kiuria nida my take home yuma riri yes marriage competition yes marriage ni ginya uhoro wa negotiations yes thank you muno marriage ni kioneki hena ba yaku ya thimu 0725 743 631 thank you muno sokera na beo rigi ni ndo mundu nigetha tondu icio cirio tino tagucokia ciothe yes 0725 743 631 yes na ona thiini wa social media ri to tugicamania haria Facebook Pastor Kinyanjui Joseph Pastor Kinyanjui Joseph thank you muno ndo awitikira guka niguo asante tukoragia mundu begi uhoro wa mucie na ndona nginya mundu andika ka message igatiri micie meingi kana micie miuru niyo meingi yani ucio ngucia ni akwite ngoro ngucia wake no kunyitanu kidogo no ndukamake tukageria gucaria njira cia gukurehagira ataramu taya ya tukaraniria tukageria gucaria maundu nugo kihiko ti gucindana angoro ucindanaga ati kwe niwe mwega gwaku kihiko-ini guti kindu kirathi na ngo muti na vision muti handu murorete ti kundu murathi niguo twataro muthenya wa umuthi ni pastor kana reverend Joseph Kinyanjui tumenake muthenya wa umuthi